Atwarithia a nduthi mwena wa Kawa West County ya Nairobi mugwite cigana ni cigana na makwenda kuoya ugitiri kurumira minyamari ire maratungio ni ekinaĩ. Wongerereku wa ciĩko cia njũragano kuri matereba a nduthi ici ni wa kũmakania kuona atĩ o hĩndĩ gũtiraga riboti cia andũ gũtharĩkĩrwo na gũtunywo nduthi ũtukũ na mũthenya barigici arĩa maratabania ngero ici makĩrĩkana gũkorwo na bata wa nduthi mũno iria njerũ. Tũgitĩrwo wĩra-inĩ ũyũ tondũ wĩra-inĩ ũyũ nĩguo tũheaga ciana citũ gĩa kũrĩa na tũgateithia aciari me gĩcagi, ona mũndũ mũrwaru ũtukũ etaga nduthi. Na rĩu haha hakinyĩte nĩ hararitũhia, nĩ hararitũha mũno nĩ gũkora ngina mũndũ angĩgwĩta ũtukũ ũmũtware handũ ndũngĩtĩkĩra kuma. Mĩeri ĩrĩ mĩthiru andũ matanyihiire 5 nĩ moragĩtwo na njĩra magigi na gũtunywo nduthi na mũciĩ wa Mary Kariuki nĩguo ica ikũrĩa ũtigĩtwo na mũrigo wa gĩkuũ mũthemba ũyũ thutha wa mũthuri wake gũkua andũ matoĩkaine arĩa macokire kũmũgarũrũkĩra mwena wa Utawala. Kuma thiĩrĩ niĩ ndaikarire ngĩmweta tondũ nĩ athiaga agacoka na athiaga na thimũ, ahũrĩrwo thimũ nĩ customer akauma nyũmba agathiĩ agakua customer agacoka, no mũthenya ũcio ndacokire. Nĩ ndagĩcoka kũiyũria nduthi ĩyo ndakĩgũrĩte yake tondũ nĩ marĩ agĩkorwo agũra kĩndũ gĩa kũraga mũndũ rĩ, mũndũ ũcio nĩ marateithania nake gũkũ Nairobi rĩ, mũndũ ũcio ũramũgũrĩra kĩndũ ta kĩu eteithia rĩ nĩ oragwo rĩ, oragĩrwo kĩ. Ithuĩ tũratwetagĩrĩra o kĩhoto kĩrĩa gĩkaimĩra no tuge Ngai atũmĩrĩirie tondũ rĩu hatirĩ otherwise ũndũ ũngĩ tũtigĩtie rĩu. Atwarithia a nduthi makuithĩtio mahĩtia ma kwaga kumbũra arĩa maramathigana kana kũmabangira njama ici, ũndũ ũrĩa ũtakoretwo ũrĩ mũhũthũ nĩ ũndũ wa ũgitĩri wao kĩũmbe. Sisi tunanyamazaga na information saa zingine na inafika mahali tunachukua sheria mkononi na tena tunaanza kulaumiwa. Tunachoma. Kitu ikifanyika Kahawa West yote tulikuwa tunashikania kitu moja. Ikafika pahali tukapasuana. Gĩikaro-inĩ kĩa mwanya kĩrĩa kĩgucĩrĩirie maabitha a borithi gũthikĩrĩria makaya mao, borithi marauga gĩkĩ nĩ kĩhĩnga kĩmwe gĩthogete thayũ wa matũra, ona gũtuĩka marauga nĩ gĩbarũa kĩritũ kũrĩo angĩkorwo atwarithia aya matikũnyitanĩra nao. We are at an advanced stage ya investigation tondũ tacio maroragirwo thimũ ciao imwe nĩ tũratwarire kwa data center na namba cia ID pia nĩ tũratwarire kwa identification bureau twetereire data icio cioka tweke comparison na information ĩrĩa tũkũheo gũkũ. Twakiuga kuma rĩu o irima nĩ rĩtuĩke registered, maciamani mao makamenya andũ arĩa marakua nao andũ arĩa yani mena information makiheane. Waganu o ta ũyũ wanahanĩka matũra-inĩ mangĩ, kũmwe nduthi ikĩhũthĩka gũtabania ngero hiũ na kũiga ũkui wa nduthi hatĩka-inĩ na kũhumba nguo ya kwaga kwĩhokeka. Ũgitĩri nĩguo kĩndũ gĩa bata gwa kahinda gaka kĩrorio totu nĩ atwarithia a bodaboda kuma mwena wa Kawa West ĩndĩ nginyagia a matũra mangĩ amu nĩ wĩra ũkoretwo ũkĩũmbanĩrwo nĩ ciĩko cia wĩkinaĩ arĩa maramũrĩkwo mũno arĩa marĩ na nduthi njerũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kawa West County ya Nairobi, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.